Aya ni maafitha a borithi cia uthuthuria makuite mathanduku manene maria marekwirwo gukorwo nimo mahuthika gukua na kuhitha thahabu ya maigirira iria ikoretwo ikienderio andu mataramenya guku bururi-ini na nja wa bururi. Nyumba-ini no iria iri barabara-ini ya Kaptei mwena wa Kileleshwa guku Nairobi kuria mathanduku maya mahithukirwo irerikana ni ya gitanga kinene kiri gatu kana mundu uri na uge munene kuona ikoretwo rungu rwa ugitiri munene wa maafitha a borithi a GSU. Agikira ndeto ino mukonde munene wa borithi cia uthuthuria George Kinoti augite nyumba ino ihithukirwo ni maafitha ruhonge rwake thutha wa gukunyirwo ni imwe ya iria ihuthikaga wonjoria-ini wa thahabu na ciuma cia goro cia maheni. Ici ni icunguruma ithatu cia thahabu iria tariramenyekana ni ya ma kana ni ya maheni na icunguruma ingi kihiri cia ciuma iria itakurekanite ni muthemba uriku naguo uyu ni mutu wa muthemba uria naguo ndumenyekanite ni mutu wa muthemba uriku na ici ni imwe cia indo iria ihithukirwo nyumba-ini ino. Hindi ya firigiceni iyo ngari 8 ni cihithukirio muciĩ-ini ucio na andu 12 mauma kuo maikio ngono. Firigiceni ino yukite kiumia kimwe tu thutha wa Kinoti kurekereria ndumiriri kuri muingi wa bururi na onjoria ya thahabu na makiria kuma mabururi ma nanja wa bururi na makiria mabururi ma arabu akimoria mekage uthuthuria mukinyaniru riria maragura mahiga ma goro kuma guku bururi-ini. Ginyanagia riu andu kiheri ni maikitio ngono na magakinya igoti ni magithitangirwo gwikuruhania na biacara ino undu umwe na mbeca cia maheni iria ciahithukirwo nyumba-ini itiganite mwena wa Ruiru na guku Nairobi undu umwe na bengi-ini ya Barclays ruhonge rwa Queensway.